Itanya rĩa timu ya volleyball ya Nyarari ya Malkia Strikers kũiyũkia ũhotani mbĩtĩka-inĩ cia thĩ cia volleyball iria irathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Hamamatsu bũrũri-inĩ wa Japan rĩronekana ta rĩtegũkinyanĩra thutha wa timu ĩno kwandĩkithia maumĩrĩra moru thĩinĩ wa ngucanio ciao igĩrĩ cia mbere mbĩtĩka-inĩ ici. Strikers marathakire ngucanio yao ya mbere na Nyarari cia USA kuria marakorirwo makĩhũrwo na seti 3-0 na thutha ũcio gũcoka kũhũrwo ngucanio-inĩ yao ya kerĩ nĩ Nyarari cia Netherlands arĩa maramahũrire na seti 3-0. Rĩu Strikers matigĩtie ngucanio inya hambatano-inĩ icio kuria rũciũ maratanywo gũkorwo magĩthaka na timu ya Serbia macoke macemania na timu ya Brazil mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ na thutha ũcio gũcemania na timu cia Argentina na Dominican Republic mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Onao aruna ao kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩo Cameroon matirĩ na wa gũkenera thutha wa gũkorwo makĩhũrwo ngucanio-inĩ ciao igĩrĩ cia mbere makĩhũrwo nĩ Russia thĩinĩ wa mbĩtĩka yao ya mbere na seti 3-0 na thutha ũcio gũcoka kũgũthwo nĩ China na seti 3-0 ngucanio ĩrĩa ĩkorirwo ĩgĩthakwo mĩaraho ya ũmũthĩ. Maitho mothe rĩu marĩ harĩ Nyarari cia Malkia Strikers kuona kana nĩ cikwĩgwatĩra ũhotani mbĩtĩka-inĩ ici ikĩringithanio na ngucanio cia mwaka wa 2015 kũrĩa timu ĩno yakorirwo ĩkĩhota tu o ngucanio ĩmwe tu thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ icio cia thĩ.